Akiaria thutha wa igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa maminista erũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Garissa, Gavana Nadhif Juma augĩte arĩ na mwĩhoko wa ndundu ĩno kũmũteithia gũtungatĩra mũingĩ wothe wa Garissa hatarĩ mũthutũkanio. I have my ministers now, I have the assembly entirely here, and we're all ready for work in Garissa County, and we are prepared to deliver a very, very ambitious manifesto. Nadhif ni arutĩire minista ya mũkana wa kũhũthĩra ofisi cia ũru kana kungumia indo cia mũingĩ. So in the next 5 years, hopefully, or in the remaining days and months of these 5 years, watu wetu wa Garissa watafaidika sana. Na matarajio ya wananchi, tutajaribu juu na chini kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunajaribu kutimiza. Nao ma-CEC aya maugĩte nĩ mehotorete kũhe mũingĩ wa kaunti ĩno motungata marĩa mabataranĩtie o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia na kũrehe ũkũria kaunti-inĩ ĩno. Tukizingatia hiyo mambo ambayo yanatokea, lakini kwa kila idara iko vitu fulani ambayo matarajio ya wananchi wako naye, tutahakikisha tutafanya juu na chini. Budget yetu iko tayari, tutaanza kuchapa kazi just as from now. Kuona kaunti ya Garissa ĩrĩ itari-inĩ rĩa kũrĩa kũgũmĩre nĩ ng'aragu, CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Ahmed Nadhil augĩte nĩ ambĩrĩirie mĩhang'o ya ũheani wa irio mathukuru-inĩ gũtigĩrĩra ciana citinanyitwo nĩ mĩrimũ ya kũmoca mwĩrĩ. Tuelewa kwamba hii sio jukumu hafifu, ni jukumu kubwa sana, na tunapenda kuhakikishia wenyeji wa Garissa ya kwamba tumejitolea kuwafanyia kazi kama wafanyikazi wao. Sisi sio wakubwa wao, ni wafanyikazi wao. Oho makiuga nĩ mekwarĩra mĩtaratara ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kũrũa na ng'aragu, makĩria tabarĩra cia kwenja na gũtambia maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.